githima gitahuaga no twekaga I was in class 4 back then ru tweka kigeranio uria ciana ciheagwo break arafu ru cicoke kirathi nigetha cithie na mbere na kigeranio ri to he handu twetaga thutha wa kirathi gitu ri kwari na mathanji maingi muno ru twathakaga hide and seek nie ndekire undu ucio ona itheru ndiamenya ni gutweka serious ru haria ndehithite mathanji-ini ri ngiona ni nguonekana yuria watwethaga riu ngiona hakamwira anyonete ri ndeyumirie ngiugaga mbu ngiugaga ni ndona ngoma githima gitahuaga. Asante. Karibu sana origi mwiroreri wa Githima TV. Githima gitahoga nitwacokereria no toria ngukoretwo ngigutariria hau gabere tumana DJ 44 Kenya na no tugikorwo tukire nake nginya ria turikirikia show ya muthenya wa umuthi Kigoco Wednesday na mwena wakwa wa umotho toria ngugutaririe twina nyarari ni gutwira kuria yumite gwitwo Joy kana nditwe ndirakumenya githu nditwe ndirakumenya twina nyarari imwe no uyu ni gutwira uria itagwo no ndikimwita minister nitugukorwo tugikimenya maingi mamwigie nyambe nyingire kuri muno wa Facebook nigetha amenye andu aria makingirite kuu uguo aria magikoretwo magigitwitia request mwanya na aria marakiuga ni maratwirorera mundu gwitwo tax collector pinches ndakona sana urakiuga wiko sana mundu gwitwo MD Brown kahawa sukari urakiuga haria kahawa sukari well represented no gakiuga ni urato mukira loud and clear. Evans Disamis ni ndakuona urakiuga Karen well represented. Milika wa Deri nimekuona sana. Jogwa Kamau karibu sana ate uroga matano. Tumana kiuria ate stro ni ambarima matano. Jogu dimenyaga anyway digote mathaa maingi ndirenda korwo ngigita mundu gwitwo Joy Janet nigetha tukorwo tugikimumenya na tukorwo tukiambiriria show ya umuthi. Joy, yes. How are you? I'm fine. You are good? Rero ndiraiguira nginya ni kuragithanio hai kamami. Hai kababa. Geithia wega ona ko wi minister no nginya andurie Sasa kababa mambo umekunywa maji bado kwa nini gai ele umekuaje? Niko salama kabisa. Uko salama kabisa? Kabisa. How was your Christmas? Christmas imekuwa salama. Twaria tukenete. Na twasharaga keki. Na riu twaingira new year. Yeah. Ndero rore kamera iria haria ukorwo ukigeithia mwiroreri. Okay. Mwiroreri wa Githima TV ni nditagwo Joy Janet ndi muhonoku ni nyenda Kristo na nyinaga nyimbo cia kugoca mwathani ni ndamucerera umuthi. Hutia kamwe mamenye ni maniwe. Ni thakame ya honokirie riria ndari mumene yitumenya ndeke na riria ndari murege ikijitikerithia nekigarurania cira ndari ngwe ngitura. Asante. Riu ngwiciria andu ni makirelate. Who is who? Ni hikani. Joy Janet maritwa make ni mariku kamiri? Maritwa ma gibandi ni nditagwo Janet Muthoni wa Mwangi. Janet Muthoni Mwangi. Yeah. Itukumenya Joy ri umire ku? Yeah. Dikuria wacerirwo mwaka uriku uciarirwo? Tigatu. Uciarirwo mwena uriku? Ndaciarirwo Murang'a no ndereirwo Thika. Haha Thika. Haha Thika town. We koguo wi ndi mwana wa town. Ni nywe mwokaga gicagi mugatwenderia guoya na githweri na githungu. Ni oyo. Umwe wao. Joy Janet akirehwo thino ni mundu uri ugwita te? Ugwitwo Purity Wanjiku. Purity Wanjiku. Yes. Ndu thaicie mwena uriku? Mutumia ucio Ethika town. Ethika town. Aya na ugigikura wega biu no ugigikinya nginya haria ni PP1 kana ni hingo yetagwo kana baby class. Baby class, nursery na pre-unit. Riu we waingira baby class kana? Ni ndambiririe na pre-unit. Pre-unit.
ndiyo niki ndaigua roho akinjira atiriri njurie ni wari mwaka uriku ucio tiga tu tiga nimekorega matigwetikia riu tutigane nao tigana nao waingirire thukuru iriku ndaingirire thukuru etagwo Kenyatta Primary Kenyatta Secondary Kenyatta Primary Ithika wathoma pre-unit na wathoma pre-unit kinya class 4 ndakinya class 4 ngeigatwo ni abotige utana kinya class 4 ri wari mwana mwathiki nigetha turirite asa ndwire waigatwo niki ndwire ndi mwathiki na ndwire ndi muhoreri biu no ru he saja madekire cukuru kimwe kinene muno no gituma nyigatwo no twire kiari kiriku gatumeje tare nikigeranio twekaga I was in class 4 back then ru tweka kigeranio uria ciana ciheagwo breki arafu ru cicoke kirathi nigetha cithie na mbere na kigeranio ri to he handu twetaga thutha wa kirathi gitu ri kwari na mathanji maingi muno ru twathakaga hide and seek nie ndekire undu ucio ona itheru ndiamenya ni gutweka serious ru haria ndehithite mathanji-ini ri ngiona ni nguonekana yuria watwethaga riu ngiona hakamwira anyonete ri ndeyumirie ngiugaga mbu ngiugaga ni ndona ngoma utovote fo akoragwo na kiria na sarakasi ni ndaumire ngiugaga mbu ngiugaga ni ndona ngoma ciana ciothe thukuru ri cikiambia guteng'era so ikakwa kitu kubwa nginya aria me class 8 aria meke makiambia kura tondu marona tari ma riu ngigitwo staff room tondu ni ndakirugamia kigeranio ciana citingithie na mbere na gwika kigeranio ni kwagia na strike ya kurira ngoma in short ntamomo tukigoma tukiaga kigeranio tondu ngoma nioneka no ni joy no ni ndionete no aganu ndaigatwo kigatwo no ruko ni kunyonera tondu ria ihitia ria mbere ndungikiona ngoma coki afu matiari nao makana ni donate ni tokorwo ni mani donate asa ndungikiona haria ri haya riu ingatwo muciarie kuoya ati horo ucio ni ahurire muno na niguo kiri muhoreri mami witu ni ahurire muno na mahurire na murata wake kai ndahurirwo ni atumia ri makihura muno but baadaye ndagicenjirie nuko gucoka thukuru ngicoka thukuru etagwo Green Springs Academy hau githongo ndihota gucokera Green Academy Green Springs tigatu Academy bora ina green bas ngithoma kuma class 5 nginya class 6 ndoma class 6 ngithama ngitwarwo boarding school ngerekeria class 8 ukirekia class 8 wi mwana muthomu biu urathoma wega biu kana githomo ni kirathi uguo gikona ngoma asha class 8 ukuma na max ihana ate ndahitokete ni ndari wa mbere thukuru itu aya and I was the head girl Kogo ndiraria na head girl moi kaine tondu makoragwo mari atheru muno andu ahoreri andu na andu makinyite wega andu athaka thank you role model niho gikura ri nuonete tai wina kaundu ugu ga kuina tondu riu ni ndiramenya haria twaingira ringi secondary hau no tugikorwo tugikimenya maundu maku wega biu ni wamenyete uhoro wa wini kana ndiamenyete uhoro wa wini no ndainaga muno ndainaga ona gutuika ngorete ndi very shy na mundu tendete andu muno riu ni ndeinagira ona riu tete ni ucenjetie ni maticenjetie ticenjetie no ni ndandikaga nyimbo no ti ciakwa ndekaga ndoya rwimbo rwa muini fulani taru rwaci rwa GP ngoya ta rwimbo rwa Agiginyani ngaruta ciugo iria we andikite riu ngandika ciakwa ngihuthagira
tune yake niguo ndekaga na ndandikire nyimbo nyingi muno baadaye ndokire ngiandika nyimbo ciakwa no ni ciariganire Orio primary primary that was in hende ndathi boarding school ni hende ndambiririe kwandika nyimbo yeah ukiona riu we wira waku ukona anga muini uyu ndandikite uria kwagiriire gufatie ni wega ndimuteithĩrĩrie reke njenjie ciugo ndirona ta cirathi uria ciagiriire na ndamateithirie biũ ugikihutuka primary yeah no kingira secondary ngingira secondary ukuingira secondary iriku ya gwitwo kana ya gwetha kana ni ndetĩtwo itaririkanaga maniriku no ndiendaga yari boarding na ndiendaga guthie boarding ringi kuguru ndathire day etagwo Thika Garrison haria barracks Thika ndugu etha thomaga na jeshi yeah rĩu thaici ũngĩndakaria kona ruku anga nĩ kwenda kuoneire Ugetia udakarie yuko na ruo no ruo gigithoma wega secondary gukorwo wi njiguaga mwarimu witũ etagwo Mr Mũrĩithire uguka wakinya form 2 ri uiguaga tũngĩmeria mĩcumari ni rugari wa mwĩrĩ ndũkũigua ta anga nĩ ndahorera mũno ndi primary reke njenjie ndatura ndi muhoreri na wikaire tu kanitha wathoma kanitha uri Riu mami witũ nĩ anganitie gũthiaga kanitha rĩu nĩ kũra ndoraga ndathiaga kanitha o yothe hĩndĩ ĩyo kanitha o ĩrĩa ĩ hakuhĩ tondũ no akani ndigũtenderithia hau mũno kĩndigare na ũru nĩ kuga ti wa Ngai na by the way nĩ wega gwĩka atĩ gũkiria hau no korwo agikorwo wina reason iria yatumite mathi agukanie guthie kanitha nigetha tondu ndiramenya kwina andu marerorera na ni meguthi marenge hau Joy Janet kugirio guthie kanitha ni mamua wa guthie kanitha Asha I'm the first born na my mom is an African mother na atumia aria anderire na murerere uria wa tene na kuhingirwo muno Rĩu tondu ni ndendete guthie kanitha muno nionaga ta hinguthukira hau uguo tondu wathie wona kimundu gia keyboard na andu a keyboard ni mateceka muno ndio ugawa koguo we niwe ndakanagio ni twatesa muno koja hena kibuci twahuraga na base ona ndiheana muthenya umwe haya ugithoma secondary no tanarikia tukigua Joy Janet na tutanakinya hau ri ni munyi uriku wa gukinagia muno nigetha ukorwo ukienda kuina muno Shiro wa GP na Sami K na nikio nginya urenda gucenjia nyimbo cia Shiro nikio ndacicenjia Kiorona titara ina uria kwagiri ngora murunge no murunge wiciria athikiriria kaigua he kaundu ngwagithia na mbere haya rundo rwaku rwa mbere wa ruta 2021 yeah 2021 ruine riu no atoma nyende kuria wari kirathi kiriko ndari form 2 no ino marireti already ndari form 2 yeah igo niguo wamenya riu no urute rwimbo yeah gwathie te waruta rwimbo wi cukuru sister yakwa ri ni dancer na ndio niki aciari makoragwo me very strict na ciana first born na strict na gukorwo strict kuure ndatwaraga hari ciana ici ingi so sister yakwa ni etekiretio ni ndakanitio nginya kuina nyumba ndiinaga ndahuragwo biũ ni mama biũ no sister yakwa ni ahetwo ga freedom kauga gwikira nyimbo a dance nyumba hĩndĩ ĩmwe twikarĩte nyumba tukiona Shiro wa GP ni aratangatha cukuru wetagwo Fine School of Music na ni arafundithia ciana ku dance rĩu mama kiona tondu mwana wake na kiheo ri atware mwana akadance ndarona gĩkĩ kĩngĩ arona gĩkĩ gĩa kwĩhiũria ayana goyo rehiuria ruri ati ndakijwira guko gwitu gutire muini
koguo ndũngĩkorwo nĩwe ũgũtuĩka wĩ wa mbere no nake nĩ danceagi mũnini rĩu onaga kĩo of course this is inherited nĩ onaga kĩu nĩ kĩama gĩakwa rĩ gĩa kwĩigĩrĩra ya gwetha rĩu agĩgĩtwara Rispa etagwo Rispa agĩtwara Rispa aka dance Wachirũ agabundithio gũkũ dance nĩ ngĩheo wĩra wa kũmũtwaraga every Saturday rĩu kũ Kiambu koguo nona nini ndamũtwaraga hau niho ndacemanirie na Shirũ wa GP no twacemania ndaikarire mwaka mũgima itarĩ ndahota kwaria nake rĩu nwakĩmenya rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa ndĩrarigũrwo kwambĩrĩria atĩa arabu nĩ nduga auga nĩ ndĩ mũirĩtu wa nĩ ndiga nĩ kũira ndairĩte kana nĩkĩ auga ndĩ mũirĩtu wa wĩra rĩu ndarehe mwana wa boss matigai gũtheka I'll start crying sorry auga ndĩ mũirĩtu wa wĩra rĩu ndarehe mwana wa boss abundithio ku dance afu auga ndirĩ mũgĩkũyũ ndĩ mũnjaruo agĩkorwo wakĩrĩ mũirũ tabote rĩu nona rĩu nĩguo no kũnyitane nginya anjaragĩria Gĩthweri Ngai rĩrĩa arenda kũndũma kĩndũ rĩu kwĩ boss akaja uende mwambie madam tunataka kufanya hivi na hivi unaona bosi angĩgĩa na guoya mũno ukiremwo rĩu kũmwarĩria ngĩremwo kũmwarĩria tũgĩikara mwaka mũgima kwĩ thigũkũ ya 2020 nĩ ainaga handũ akĩhũra thimũ mũciĩ akiuga nĩ atwarirwo sister yakwa maka dance nake ngĩgĩtwara sister yakwa hau niho ndamwĩrĩire Wachirũ rĩu na niĩ nĩ nyinaga hau ona niho ndamwaririe Gĩkũyũ akĩmenya ndĩ Mũgĩkũyũ kĩmera niĩ nĩ nyinaga akĩnjũria unaimba na mĩaka ngapi ngĩkĩmwĩra ndiaga ndarĩ na igana hĩndĩ ĩyo no mĩaka ĩyo ngĩkĩmwĩra mĩaka uko form nikamwambia niko form 2 kejera mtoto wa form 2 anaimba naimbanga akija rĩu nitafute basi aya tũrĩ hau ha gwethwo rĩ ndĩrenda tũrikĩrie kidogo tondũ nĩ ndĩrona ka pineapple gaka nĩ gekũhora ũkunde tũcokererie twambe tũguthũke rwĩmbo-inĩ kidogo o hanini mũndũ gwitũ Quincy anyway tũtige na icio harĩa rĩrĩ tuma harĩa ha nĩwonwo ta wĩyo Nyango Awino Awino na wakĩra mũndũ gwĩtwo Shirũ atĩ nĩ wĩinaga na kwĩra akũria wĩinaga wĩ mũnini nĩkĩ haya tũcoke hau wĩciria nĩ wakunda pineapple ndakunda pineapple na andũ mamenye ti pineapple punch anyway tũcokereri agĩkĩnjĩra ndĩmwethe after hau rĩu ningĩ tũgĩikara mwaka ũngĩ mũgima itarĩ ndamuona no baadaye Ngai nĩ agĩteithirie tũkĩhota kuonana na akĩnjĩra ndĩkĩmũinĩra nyĩmbo iria ndĩ nacio hau niho ndamũinĩire na akĩrutĩra rĩu kũndeithia rĩu agũteithirie rwĩmbo rũrĩkũ anjĩrire ekũhe collab harĩ nyĩmbo anjĩrire ndĩmũinĩre nyĩmbo 5 kĩmũinĩra nyĩmbo 5 akĩnjĩra rĩu harĩ nyĩmbo icio 5 ũkũhe collab na rwĩmbo rũmwe njoke ngũrutĩre rwĩmbo rwa Thakame no kĩruta collab ta ina rwĩmbo rũu rwa collab mũgarũrĩrwo gano karũrĩra mũcenjia wa rĩtwa njenjeria rĩrĩ mũgarũri riboti cia andũ athĩ ngarurĩra riboti ĩno hetwo nĩ andũ na rwĩmbo rũu rũgĩthiĩ piũ na tũgĩkũmenya na tũkĩrigwo kairĩtu gaka goka rĩ Hugi kama hugi thukuru sijui kakena uniform tucoka tukiona rimwe wa posti tukimenya gaka kugeria hanini uguo ni woho kamete miaka 40 na rwĩmbo rũgĩthiĩ wega biũ mũciari ekũruta atĩa maitũ nĩ kũmakamaki ndeciragia ndetĩkagia nda expectaga ona nĩgetha etĩkĩre nyine nĩ Shirũ arutire wĩra mũnene mũno wa kũmũiguithia haya ndĩrerwo atĩ 44 ena kĩũria gĩake harĩa WhatsApp ndĩramenya nĩ akũnjikĩria nĩgetha tũkorwo ndamenya 44 no arĩcũgĩra nguo haya thutha ũcio warutire rwĩmbo rũrĩkũ rũngĩ nĩ warutire rũngĩ wĩ cukuru rwarĩ rũrĩkũ ndarutire rwĩmbo rwĩtagwo nguga atĩa
gitari bari tawo jitikira ndi gukaragia ya tauti arungu ate ngwere ukotareria chugate na ndirageria ngaremo na rekoro sigo sigana utareria wega wako haya ruru ngeruma ruriko jitikira Ode mwathi wako athabia wega undu kiumbe kingi kieru nierete twika wako njohera na unyite ukotwarane nani. Haya rugendo rwaku rwa wini wi cukuru rwahanaga atia ringi arutwo aria angi maruoyaga atia rukuoneka cerebu turathoma nake haha? It was a bit challenging. Yeah, it was a bit challenging. No ni joka area principal wako agatho muno mena deputy principal ni madeithirie muno muno uhoro wa ko interact na arutwo. I'm kinda introverted, so the introvert na koreke tigana kioni anyita wa meshika andu aria mendete gukira ikara mariika, you know, tutire na uru no ni gutwende tunapenda space yetu. So mundu uria wendete gukorwo social ni extrovert? Ni extrovert. Okay. Na ndiure no geretwa ambivert rucio na kanga ni mixture ya at least ni ndanyita kindu no ndirathoma kindu ru ni hari challenge ni ndari na challenge nene muno ru kira ndekaga ndaturaga na mask. Yeah. Yeah, by the way no hingo corona ya kro yoka. Ndaturaga na mask na ndio maga kirathi. Ngiuma kirathi ukonyona either jitetwo ni mwarimu kana ni kuinuka kana ni hindete. Matikuga ni mwitio. Of course maundu mo matiagaga. Yeah, no ru ninge ku interact na muno ni ngadi guona ni urete ya unajiona ni. Just be you. Uko na majigwithings. You just be you. Yeah. Hena handu ingenda tuthie positive kidogo. Hingo no we na celebrity ndugukorwo tondu korwo ni ndingiathomire Nĩkĩo ngangaitha heaga andũ Nĩhana kũrega Nĩkĩo ngaihe indo atangĩkũhe wĩ thukuru niĩ ndingĩathomire ingĩaugire thomaga njethe mbeca na nĩcio rĩu ndĩrona Nduthi na mbere ndũkuona tai wa kinya rĩu ũtigane na ana relax muno tiga guthoma. That feeling was there na nĩangire muno muno no rĩu nani ndikire aciari maumaga mwaki umwe eciro wa GP ucio ni gukuhura no nginya uthome ni hana kwanura mundu umwe eciro wa GP ndendaga itheru na hanini koguo ni mandeithĩrĩrie muno gukinderia cukuru na guteka ka feeling kau ni kangiaga muno ni nginyire maybe ona no kono wa driverga cukuru ndigikwaria aya no githomo kirikia Ngai agiteithio kirikia ni kutuka ti uria ndendaga ti uria ndendaga I would say ni da relaxire hanini mwaka wa mwisho but there were some personal reasons behind that. Tutangianirira yeah cukuru ri reka nduke personal kidogo tuika baba cukuru ri yari mixed yeah wewe aya yari mixed ndukugia kaundu ka oria tu ndukugia riri ndukugia kaundu karia ka tungiuga atia ndukugia mundu ndi cukuru umo sponsor it has never happened. No ni magiukaga ni mari na guoya ni mari na guoya tondu ni celeb twaria yeah alafu ndaturaga na boys muno gukira airetu
riu da matwite arata muno riu uhoro wa ndugu aijawahi happen ikiwa shule no kirikia secondary na wakiuga andu akihutukirie uria wendaga no no wahutukire ni kuhutuka utahutukirie uria wendaga riu kuma hau ri tuge warikia mwaka uriku nigetha ndigagitengere muno ringi handu tutakinyite 2022 so ni 2 years ago Oguthie riu mwena uriku warikia ni uku join college or ni da joinire gicoka ngipose hanini reason nona reason sicio ndakuhe cia haria mwisho wa iria tutangianirira nicio ciatumire nyambe ugipose wa join college iriku reke tutikauge tutige nayo reke tutige but nilirudi no ndashokire very good very good haya riu ri ndirenda riu tuingire riu mwena ungi no tutanaingira mwena ucio ri what the fuck ndingithomba tutanaingira mwena ucio ri no nyende unjiria atiriri rugano ruru rwa music rugutwarite atia so far tiruru ni rwega fiu koguo no wira mundu haria music ni njega fiu na riu ri tungata wisa by the way nikigia kuguciririe usagure gospel gucira no gwitwo na nie ni njugaga tigari ngai wanjiwerire tha unaona ni na Samido mungire ha tungire na Mantito we na Samido na Mantito tungire ha ugo tugicindana ugitrend week we no amiongire hari uguo ndakorire nyendete ni yongire role model wakwa mwena-ini Nora na winini no uri wakorwe ukirora muno winini Shiro wa GP thini wa winire riu haha ciuri ici ciukaga ihenya thini wa winire ni kaundu kari kuri weka gagagukenia muno na ni ciuri kwana perform igagukenia muno karia ndanekaga kangenia muno ni kwa gukwa ngoro ni kwa gukwa ngoro ciuri ndaneka nege twekire andu 50 makihonoka crusade twathire na gukugwetagwo ndingirika aritwa andu 50 makiria andu 50 makihonoka niyo yangenirie muno haya haha na kiuria ndatumirwo ni 44 na actually ni nguriganirwo aranjuria atiriri hihi ri thini wa wini waku ri ni undu uri kwana regret muno ku regret reke tukorwo tu general wini na kimuturire na muturire madiwe shiria ni ndiri wa regret mimi ni wale watu wanakaanga venye kuko and I adjust very quickly so with the environment and the situations I don't think I kauni githungu na ni njuragia ciuria muno uria azin ni njuragia andu aria riu me haria gabere koguo ru ni hinya muno kwika tumahitia tu ni wethaga tu advice muno and if I've regretted it has to be personal na gwiciria ngani hondorete has to be very personal. Regrets ziko, but they are a bit personal. Can I get deeper? Okay. Ni heartbreak ile kuri wanasemania nayo ya mwaka. Heartbreak. Ukauga mangai. Ginyo mu yuyu ngai. Meniamulia aje? Hivyo kama mimi. Heartbreak ya maisha ya any heartbreak. Ni ya family. Family yazin atia. Family yanyu kana yaku. Asa ito. Tutigege pesa muno. Iwe kiwe Kenny na kimalavu Davi. Na mwendwa wakwa in short ni woro. Kanona ni uri wagia in short. Ndio sukuru-ini tutinona handura korona na kaundu guo tutinona handura cora mapu
wauma cukuru ri nĩ ngũcora mapu nĩ ũgũcora ũcoke biũ asa skerwa ngatiwe ndendaga nĩ ũratwarithia ngari agatigwo acha sijani hujai kuwa heartbroken in that way titiana kĩũria tutamaka ndiramenya nĩkĩ anga ndĩ thĩinĩ wa roho ndĩrerwa ngaca ona yarega kĩũria kĩu tutigae nakĩo tutigae nakĩo nĩ wathaitha biũ mandagũthaitha kababa na rĩu rĩ thutha ũcio gwĩciria rĩu tũkũingĩra mwena ũcio ũngĩ aya Zipora nimemuona sana ahiũka handũ ũguo ndacoka akiũra okay Zipora Kamande rĩ nĩ mũini ena request arakũhoya okay koguo nĩ ngũkorwo ngĩgĩkũnengereria request ĩyo okay very ndigana na gĩthũngũ sooner okay yeah mase gĩtaũ nĩ ndakuona ũrauga wĩ chonjo mũndũ gwĩtwo Fiona Waithira nĩ ndakuona ũrakiuga siku hizi kuna chai inaitwa pineapple MC Rokwaro pineapple punch MC we minister dranyo punch afari andu matiga ngahau atinga ngani ndakuona ũrakiuga ndani atĩ nĩ hau harerwo mũndũ gwĩtwo 44 hana nyango tugire nĩ awino 44 nĩ Yohana rĩrĩ nĩ Yohana Anyango ena arĩa wahanaga awino tambe tucokererie rwĩmbo-inĩ rũmwe rwa mũndũ gwĩtwo Joy Janet nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Jojan College and Beauty Design na Jojan Fashion tambe tuingĩre rwĩmbo-inĩ ria mwĩroreri wa Gĩthima TV Gĩthima gĩtahwaga ĩno ĩtagwo thĩ Nims Gracie nĩ ndona kĩũria gĩaku na ngũkĩũria thaa ici ona ndigweterera ũrorio nĩ Nims atĩrĩrĩ huruma ũgathire huruma nĩ tũgũbanga mũbange tũgũbanga very correct masigita nĩ ngũmũthomete andũ nĩ aingĩ mũno Njogu wa Kamau nĩ ngũmuonete Daniel Njogu nilikuwa nimekuona Akamusenango acio othe Milka wa Nderi aingĩ Julius Murega Healing Broken Hearts by Bishop Emmanuel United States from Kimbo Rocks ndakuona na MC Rokwaro nimekuona sana Roy Water Supply ndakuona ũrakiuga ũratwĩrorerwo harĩ Roy enderia mai ma kũnyua asanti rĩu rĩ tũingĩre rĩu harĩa ha Jojan your relationship na Jojan tondũ andũ nĩ maroria ũguo Jojan nĩ kambuni na nĩ igĩrĩ kwĩna kambuni ya nguo na kambuni ya thukuru twambĩrĩria nĩ ya nguo tondũ nĩyo ya mbere sindio yahingũrirwo mwaka ũrĩkũ kana twambĩrĩria hau ha relationship nĩ ndendete biacara mũno ndĩ cukuru koguo ndoragia ngaumari nyingĩre biacara-inĩ koguo ndarĩkia 2022 2023 ũndũ ũrĩa ndaga gwĩka mũno nĩ kũhingũra biacara na nĩ nyendete fashion mũno koguo ũndũ wa mbere ndekire ndahingũrire nduka ya gũtumaga nguo ĩyo nĩyo rĩu ĩtagwo na gĩthũngũ Jojan Designs ĩkoragwo ĩrokete ndĩkũ Thika taũni Stage View Plaza first floor rĩu ithuĩ tũtoĩ marĩtwa ma manyũmba rĩ opposite handũ hetagwo Sky Motel Sky Motel tũtingĩrigwo nĩ handũ hararĩo hatingĩriga ndiraga na ũhoro wĩgiĩ gũtuma nguo na kwendia still after hau rĩ nĩ twahingũrire rĩu Jojan Collection Jojan Collection nayo nĩ ya indo ready made nguo ready made cia arũme na atumia na
koguo twathi haria no tuone mwina cia arume othe aria anene na aria nini aria kuhe na aria raihu ha gukuhe atia nao inyuothe muri arore wega gukuhe atigana haya ni haria Thika watura nyumba yoretwo Stage View Plaza let me write it somewhere Stage View Plaza haria Thika opposite mukawa ugwitwo Sky Motel Stage View Plaza Plaza opposite Sky Motel exactly na wakimihingurire 2023 kubu mundu ngienda gakuo kega kamufuto kega mundu ina hiki nginya cio hiki ciothe gutire gutura ciothe mundu gwito 44 eno hiki Juma no ni Juma tutoe ni iriku no ni Juma ni arehe nguo ntugatuma ni egutwira ni arehe nguo ntugatuma aya kuguo nginya ciarugamiriri neti ni mukomborithagia na mundu no agure amigage gwaki akonaga ndekirio hiki na thogora ni mubashirire riu mundu ngienda direction tuko kunyitate ukuhura namba ni 07 29 278 622 nisokere ringi 0729 278 622 0729 278 622 278 622 hiyo ni ya Jojan Designs kuna different number na Jojan collection kogu no yo namba no yo haya iyo tutikutenderia muno turenda hari andu aya akina Joy na Winnie na Wangui wa Ndicu hau niho riu turenda ha thukuru thukuru nayo kimihingura last year aya twi mwaka ungi mweru koguo riu last year na igetwo Jojan College of Fashion and Design Jojan College of Fashion and Design hena mundu wanjuria atiri tutano mahanguo Facebook handles kana handles cia news itagate Jojan Designs and nigiogeithie page ni yakwa Janet Kenya ni ugukora nguo icio ciothe cia tumia of course nguo ciothe njikiraga ni cia gutuma nguo ndume na thondeke wega by the way kurutaga uria kwagiriire uria Ngai arenda aya riu tuingira haha thukuru thukuru uyu wina so far we can sell like 1 year not even 1 year ni 1 year no era uratangathirwo officially urambiririo officially mwaka uyu no wahingũrĩtwo last year aya we located ona gwe Thika town oko Stage View Plaza tũrandirwo na kĩkundu kuru turabundithia andu gutuma gutuma indo cio okonio kunyita cingano na igire gitwo cindano ciothe mundu tari watuma mundu watumire agitiga mundu igua no ende gutuma agoka kuria Jojan mundu ngienda kuongerera skills murathomithia certificates ugathoma semester 3 ugeka certificate ya graduate and get your certificate no kagia wira ucio ni wira wa kwiyandika ukagia by the way njiraga ndu gutire undu mwega ta undu ngihota kwikira na moko ndungirarira nima ona wiyandike kwanja ngicoka ringi we ndungirarira heno ndungihota gwika na moko kwanja kothi study na kiria study na termination kurengo no kana make ndari muthogu termination niyo Ngai mwathani yani kothi no nginya mundu amefatare
kaundu kau reka no nginya andu makorwo nigetha mature is a basic na nguo ni basic, it's part of the basic. Nigetha kitenge giki kina mundu gwitwo gibiriri giki kina mundu gwitwo Wangui wa Ndicu yataruka no uri batara tira bas nigetha cenjie ndagakionekete agikagiro gitenge kiria no arithi haria he Joy amwire Joy ni ndrenda ithe tiguo koguo condition ni njega muno na bado arero mathoma wega fiu mandikagwo okuu Jojan aria manyita wega piu aria bwana jikirete tumetwo ni student umwe witu wow ani ngogioka ndumiro tumetore aruta wira mwega akandiko wira ku koguo we wathie wanyita wega fiu wina wira namba no iria namba no iria cokerere ringi 0729 278 622 ringi rimwe 29 0729 278 622 0729 278 622 aiko ni ukwenda nguo kugura aiko ni ukwenda gutumirwo iyo niyo namba agikorwo still ni ukwenda mwana waku kana we mwenyewe kana brother yaku kana sister yaku kana tata anyu o yo kwenda ukia thome namba ni weyo 0729 278 622 nano ya M-Pesa marehi mahana atia mathukuru marehi ni tumarorete wega muno tumarorete wega tondu marareha 10,000 per month na semester ya ihinda rigana atia ya semester imwe ya mieri 3 semester imwe ni mieri 3 agathoma semester cigana agathoma semester 3 semester 3 kumu ni tuge mwaka omwe mwaka omwe ugathoma mwaka omwe we ukainuka na kothi yaku thaka muno wathi ugatuma kahingura kambuni yaku ya gutuma kahingura nduka yaku ya gutuma ugatumagira Wangui wa Ndicu vitenge Ajoy Janet Njogu wa Kamau ukamutumira thuti ciho nyonaga gikira na aciari maragurira thimu magateta ni January ni kurito muno turamwigura tha tukamera tumuhaka wingire na mbia ciothe ukagura thimu muke muiguanire tuiguanire uri ukuriha kahora no gakorwo wi chonjo wi mwana waku no guthoma arikia ainuke na certificate athia tume agirirwo ni mahi athia makambuni make ndeigua roho akinjira atiriri ni ni thiaga nake we ndukamake ndeigua akinjira atiriri nguo ni fataraga gacuiri ifataraga gacuiri koguo twicirio na hau utwicirio ro na hau nigetha tugagithondeka gacuiri wega koguo namba ya mundu gwitwo Jojan Design wacha nikusomea tena ni 0729 278 622 now ndune tume hau ucira ni manyita wega nekiri haria handu he gwitwo Thika na iharia Thika Stage View Plaza opposite Sky Motel ndungiura ini mwiroreri wa Githima TV we muciari wi hau wina mwana urarekirie form 4 no wega kana urarekirie college no wega ukorwo ukimutwara haria agina kothi ya moko ya gutuma haria handu he gwitwo Jojan college nigetha tukorwo tugikihota ukiona ufoco utucoke haria ukoro-ini wa talent no nyende waririe muciari wi haria na ndetikitie mwana wake talent yake no imutware handu nikwenda mwaririe coke nyitithanie na mwana ucio utetikitie talent no imutware handu okay tukabiriria na muciari maundu mau ni maanekete na ni tuhuragirwo thimu nyingi muno ni ciana cigitwira uria ciari maracihingiriria na ningeragia kumaiguthia ngamera wendi wa Ngai mutorere-ini wa mwana waku no nginya urikika mamu itu ni angiendire muno thome nduike kindu kingi tondu ndangeciririe no nduike muini
wendi wa Ngai tiguo wari wendi wa Ngai endaga Joy Janet agatuĩka mũini anokio aheanire rĩtwa rĩu Joy arĩ na gĩtũmi mwana wĩ hau kiria ciana ciekaga mita maingĩ nĩ gũkua ngoro ukarora Mantito ukona ingĩgakinyira Mantito nĩ gathabarĩ kanene mũno na nĩ njĩraga andũ Mantito difference yaku mũndũ wothe we wĩriragĩria nĩ matua marĩa atuire matua manyu no mo makoragwo very different okay koguo mũndũ ũreciria kũina atatuĩte matua ma gũthiĩ studio hena mũini ũngĩ ũreciria no ambĩrĩrie kũina na mũini eci gũthiĩ studio othe nĩ aini no matua marĩa matua nĩ very different koguo ũyũ wambiririe thabarĩ tene ahota gũkinya mbere kũringana na matua make sawa sawa koguo ndũgakue ngoro na ndũkĩire na ndũkemere gũtirĩ kĩndũ ũtangĩtuĩka gũtirĩ kũndũ ũtangĩthiĩ na gũtirĩ ũndũ ũtangĩka ũndũ ũcio wĩkĩtwo nĩ andũ wĩna thakame ta very yeah that one. oh no kana makei kithungu gyo kienda meri aya kwina riri kwina ka trend ndaiguite handu ka aini sana airetu aya upcoming na mathi ringi gwe producer fulani na ti producer othe ma producer fulani akerwo nigetha rwimbo rwaku turike kaundu fulani ruhane rwa Joy nigetha rwimbo rwaku turike kaundu fulani ruhane rwa Samido kana rwa Wanja Asali no nginya ucokie guoko ma producer maziru ungibera atega marotoma na wira ndi tukauga tigetikire wira wa Ngai ni autemagira njira wira wa Ngai gutire handu atangĩũgererio guo umire as long as ni njira iria fati koguo ndugetikire usi compromise usieke vitu hazifai yeah ndukagerie gwika undu utagiriire we weterere Ngai wike party yaku nigeno Ngai no ige kirathimo hau kwaria ati nigetha Joy Janet atuike Joy Janet no nginya agerere Mantito nigetha ukegithima no nginya kiu kirathimo yeah nginya tuko tucemanitie Airbnb no Ngai ndangĩruta wĩra haya nao tondu ndona mathaa nĩ mathiru muno tuna ndagĩka 2 na ici nĩ cia kũiya hena kĩũria kĩa mũico na gĩkĩ no wage rĩngĩ kũnyita ngũrie kĩngĩ okay wanyita no gĩkĩ wanyita nĩgũkũria kĩu kĩngĩ okay yeah nĩ kĩũria kĩrĩkũ gĩũka gũkũ kwa Gĩthima TV ũkugaga Mantito gĩki no nginya arĩũria Joy Janet rĩumire kũ very correct yeah. Joy rĩumire kũ yeah Joy Mamito aheo aetekera no nyine Shirwaji kiugire ndingĩina na ndingĩingĩra industry ni na rĩtwa rĩrĩa ndendaga kwĩgita akiuga she's very spiritual Shiro ni aiguaga maũndũ mũno so akira mam ahoe rĩtwa rĩrĩa kũheo nĩ Ngai nĩguo ngwĩta rĩu mami witũ akĩhoya nĩguo aheirwo rĩtwa Joy yeah gĩkeno kana ti gĩkeno gĩkeno Joy nĩ gĩkeno nĩ makoragwo imũkenie asa ngũcia Ngai nĩ ndaga kũnjokeria gĩkeno gĩakwa nĩkĩo very correct rĩu nĩ kĩũria gĩakwa ndũnanyita onokorwo no rĩoka ndũnanyita no ndũnanyita nĩkĩ na nĩkuo kĩũrĩtio nĩ andũ aingĩ kũja rĩrĩa nda postirio guo kĩambĩrĩirie kũrĩrio hau waria kĩrĩa niĩ ngwĩciragia kĩrĩa ngwĩciragia very correct kĩrĩ correct no rĩu kĩrĩa ngwĩciragia rĩ Joy Janet rĩ is she on bye nĩ arĩ mũndũ niĩ ndĩrorĩria makiri ma andũ aingĩ nĩkirĩte ki urona atĩa urona atĩa anga ndangĩkorwo ecingo wĩna ma reke tũtigĩre kĩũria tũtigane nakĩo tũtige for further notice tũtigane nakĩo ĩra mwĩroreri kaũndũ ka mũico tumĩrie ngũmĩra nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai wa moyo mũrathime mũno na ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũni support na kũnyenda
ni ngwendete makiria mwiroreri Ngai aromurathima na mwende makiria. No Joy, nditekeria njokio hanini kidogo. Kiuria giki ri ndigehingiriria 44 ni yororia ena ciuria nyingi muno. No giki ni kiega giki ndungihutuka giki ri aroria atiriri hihi Joy ri ni kaundu kariku kau ringi kana ni project iriku twetereire? Project ni nyingi muno. Kana reki undu kiriku kiu twetereire mahutirio nini? Asa tuti kioneki YouTube ragwo wewe kioneki YouTube ragwo tweterere tuhorere oro uguo. Stay tuned. Joy hena kaundu atuhaririirie tutie kana ni uhiki asa kana tio hiki abai mweherio hiki Ndio ni ndire ihuri. Niwe. Okay. Not you hiki. No maundu meho Mike fiu. Koguo tuikare tuhoreire twina maundu tuhaririirie megie talent and soul. Na nginya kibiashara. Koguo tuhorere oro uguo he maundu tuhaririirie geithia andu eri nigetha tucomoke. Ngeithia mami witu Purity Wanjiku. Thank you muno mami ni kunyitirira wa kurathime muno na ngithie sister yakwa nyendete muno etagwo Rispa. Very correct. Ona tatu ona tano kaire tukangenyendete muno etagwo Hana G. Mwana mwenyendete muno koragwe hakuhe muno na ngoro yakwa na Shiro wa GP. Yo mentor. Asante na niho nawe ho na njoke ndikimuririkanie hari Stage View Plaza opposite Sky Motel hau niho twina thukuru ya Jojan College na twina duka ya Jojan Designs na namba cia thimu no icio nguheanite 0729 278622 ni ndire no ndungi nende mwire bye cia mundu gwitwo DJ44 Kenya. Inyuothe muma haria mwena wa team DJ44 Kenya tunawasharuti sana. Mantito msanii inyuothe Ngai wa muya murathime inyu muma onia inyu muma haria Facebook page ya Githima TV kuria guothe na haria othe mauma nginya kuria kwa Joy Janet inyuothe Ngai ni amwendete na Ngai ya murathime. Bye bye, may God bless you. Tusemani mnya wa Rucio TBT Thursday niere dia gicomoka na wapenda sana. Githima TV Githima gitahuaga.